A very good morning, happy Easter holidays. Ndimugeithie na ngeithi cia wendo wa Kristo muriega mwathani arogocwo. Ndi mwega nie ndina thayu Jesu ni amenyereire na kanjika wega na gakenia ngoro yakwa ni tondu wa kuhe muthenya ungi mwega ona go celebrate Easter another time ithui aria tumenyanite na Jesu ni kirathimo. So I wish you a very good Easter holidays. Na ihinda riri it is a very good and a great season kuri ithui a Kristiano tondu niguo turirikanaga uhoro wa kuoherwo gwitu kwa mehia. Jesu agikuwa mutharabaini nigetha tuoherwo mehia na twehererio icoki riu ria turituheire muno ria mehia na nigetha tugituo andu makiri uhuru na koguo ngagikenio ni Ngai muthenya wa umuthi tondu akumenya ndi umwe waria makwirirwo ni Jesu na I cannot be condemned ni tondu Jesu ni aguire mehia makwa na kindihira thiri wakwa. Ndiri undu ungi njuwi tiga uguo tu wa gukuirwo mehia na kurihirwo mehia ni Jesu na kwaurwo icoki riria rianogetie muno. No nawe wi hau ni gwitikia onawe ni urakena ni gu celebrate Easter na mwathani ni akumenyereire. Muthenya wa umuthi ngwenda gukunyita ugeni thiini wa video ino tuoka gukorwo twina umuthenya uyu na nguririkanie ati turugamirirwo ne Refine Plastic Surgery. Na Refine Plastic Surgery makoragwo mwena wa Ngong Road. Ungikorwo wina weight ya kutijega, ukorwo wina cholesterol, ukorwo ni urathinio ni gukorwo wina mwiri munene, joint ciaku ni iratura ni undu wa weight, no wikinyie Refine Plastic Surgery nigetha mwaranirie na ndagitari. Na twaria urwari wa plastic surgery to nginya uthio gathinjwo na to nginya uthie wakirutwo tumaigwo ro plastic surgery dio niki giuka meciria-ini mao, but it is a welcome lifestyle area ikuo muthenya wa umuthi he andu akinyaga no ngikigeria kuria no ngikigeria kukidiet ugakora weight yaku ndiragithie thi na igagikorwo giguthumbura muno ni undu wa mirimu iria ikiri ku lifestyle diseases, mirimu ta diabetes, mirimu ta high blood pressure, mirimu ta arthritis and all that. Ungikienda kwaranĩria na ndagĩtarĩ no mukiaranirie nake haria Refine Plastic Surgery. Na basha ni tukumwikirira hau nigetha waranirie na ndagĩtarĩ ugwitwo Dr. Were, our very famous Dr. Were. Uthi waranirie nake nigetha mukibangane, you'll be taken through process yo yothe nigetha nawe ukiigue wega na nigetha muturire waku ugikorwo ukiri mwega. Na njoke ngikuririkanie mawira mutu namo wi hau no wende guthie Qatar, no wende guthie Kuwait, no wende guthie Dubai kuruta wira, kindly araniria na ni visa cia na ihenya muno na wira utari na goro na still ona andu aria mekwenda guthie Europe ndamuria Denmark ni twaninire riu twina Croatia, Serbia and Norway. Icio nicio bururi iria twina cio thaici na tugakigoca Ngai ni tondu wa results iria turakiona na marwa mawira magagiuka tugakiigua wega. When we see that we are delivering what we have been telling you, tukaigua wega na tugakigoca Ngai ni undu wa opportunity icio ona cia gukihuthika nigetha tugituike kirathimo. Ngenda kwaraniria nani namba no iria ndiriracenjia 072227 8742 072227 araniria nani nigetha tukibangane maundu ma wira na nigetha undu ucio giko wi mwega. Na ndamurie muthenya wa umuthi twagirwo ni gukorwo na dinner iria twagirwo ni gukorwo nayo no tutinagikorwo nayo ni tondu wa maundu matiganite. Video no muthenya uria mukumiona ni gukorwo ihituku hanini, koguo itikira kwaraniria na ithui ni tondu ni kuri na kamubango kau twina ko mweri uyu ngwi wetano nigetha tukiaranirie tukimenye ni atia tugugika. Na ndamwirire andu aria tukuhe first priority ni aria mena passports ni undu wa cruise ship, aria tukuhe first priority ni aria mena passport ni undu wa cruise ship tondu no tugukienda gugithie gugicera na meri Ngai itu agituteithĩtie. Karibu sana muthenya wa umuthi kuma ritwambiriria video no ukinya hindi ria turikimirikia na nigwitikia ati ni ugukirathimwo o tugithie na mbere. Ciuria cianyu cionete na no tuguthie tugicokagia na thank you muno ni tondu wa guthura utwirora Cape Official. We uta subscribe tikira gu subscribe, ku like na gu share nigetha ukorwo we part of this great family. Karibu sana kuma ritwambiriria video ino kinya rĩrĩa tũrĩmĩrĩkia. Karibu sana mwiroreri witu muthenya wa umuthi ni twacokerera na mundu gitwo Michael
muthuri ni akoretwe kirathimo na agakorwo riu ti mugeni kuri ithue ni atuikite murata witu na tugakigia na uhoro wa gukilan maundu matiganite 1 2 3 na ni turakiugire kaundu kange ha turauga atiriri ndukanae gutiga kirira kiria wabundithirio ni mami wanyu Sunday school na turimo turia twainaga ndukambe gututiga ndukambe gututiga mahinda maria twina mo mahinda maya arutani ni mokire aingi muno aya magagutwarana guku aria angi magatutwarana guku aria angi magatutwarana guku ona tugithia na mbere na guthoma na kulan na kumenya maundu meru hekirira wabundithirio ni mamu wanyu riria wathia Sunday school na hekirira watwarirwo either warutirwo Catholic either warutirwo ACK either warutirwo PCA either warutirwo ku ndugetikire gutiga kirira kiu twabundithirio at the back of your mind koragwo na kirira kiu nigetha ukahota gutukania na ukahota kuwi tondu muthenya ta wa muthiri bwana Michael ndungihota kunjiguithia ati gutire hinya thiini wa thakame ya Jesu Kristo gutire mundu kanjiguithia uguo gutire mundu kanjiguithia gutire tha cia Ngai tondu amwe aitu turi uira kana turi product ya tha cia Ngai gutire mundu kunjiguithia ndiagire ni ku work out on my salvation with trembling and fear nigetha ngathie muci wa matuini gutire mundu kunjiguithia uguo gutire mundu nginduta hau akwihoka Jesu uria wakuire mutharabaini akinjaura icokiria mehia maria itangiahotire gutwara kagondu o rucini na maria manjohete na watho uria wanjohete gutire mundu nginjiguithia ati Jesu ndokire the ultimate price that he paid gutire mundu nginjiguithia muthi ati Jesu ndekaga kana ndahotaga koguo undu ucio nguikara naguo thutha wa meciria makwa tondu ni ngenda guthii iguru kuona Jesu ndikwenda guikara guku no ndiragikuona ndigugithi na ihenya no ni ngenda kirigiriro kiu kia muoyo ucio twerirwo ni ngenda gugakiona na ngagikena ni undu woguo ngeithia family no yake Kijiji Official nigetha tugicoke tuthi na mbere tumenye kirio tureheire thank you ndu akunyita ugeni ndigwa kamweke gaka na nigetha ndikimogeithie family no yake Kijiji Official ni undu uria mutuikite agutuhe hindi ciothe twi haha maitho manyu matu manyu na ni ndira kamwe ndimucokerie ngatho ni undu wa kugwatanira na mwari wa ithe witu na nigetha tuthina mbere gusupport uhoro mwega na ni tondu niguo Ngai ugite tuhunjie thi yothe utuike wira na nigetha agicoke na muno makiria muthenya wa thiguku ino ya Good Friday the Eastern amunyitogeni na ngakimwira Ngai athii na mbere kumuonekera tondu augire tuthii na mbere gwika uguo nigetha tudirikane gukua gwake kinya riria agacoka koguo ndamunyita ugeni ni Michael na ndikire muthuri muhonoku na wenda Jesu na nigoretwo na inyu mahinda riu mana ngoretwo ngirutana ndarutanite last ndirauma uhoro wa Jesu niwe muraika uria munene Mikaeli na ngirutana na ithu tukahumba mwiri ucio na riu turoka uhoro wa wiruti wa shaitani emuohe muraika na emuohe shaitani ni muraika shaitani ni muraika no yo guku kuri mundu augire ati etoiria ni rimwe ndigwiriire guku no nyingi tondu kwi mundu aiguire auga ati shaitani ni baba munini tutikage kumuhura muno shaitani ni mogu auga mwana ucio wa andu aria mamwitikitie ri ni ithe wao ni ithe wao to kuma tene ri akirwa maheni no andu ni ithe wao niguo erire polisi ati ithe wanyu ti Ibrahim ithe wanyu ni mucukani ule wa maheni kuma gikati akiambiria ni ithe wala matetikitie Jesu tiene matetikitie ndenda unyite wega ni aria mundu uri wakwendete ucio ni etikitie no ni tutige kumuhura muno ni baba munini tukatuikanie hari ni thiini wa ritwa ria Jesu riu ri
tutigigena baba uria twi nake tukihoyaga ithe witu iguru twara kuniria muno thamaki waku ni uke koguo ri tikiri na baba eri koguo no muhaka akora ithe wa mwena wala matetikitie na tutimuhura muno tondu ewendi wake na nitukiona maandiko uria marauga tondu ena wendi wake na uri endire Ngai ni ari wiyathi ndaigana kumwikira kumutwira matua kuringana uria takwenda Ngai atutuagira matua kuringana uria turenda twatora mbere yake agatuhingiria na ndahiuha na ndacagirwo o kahinda riagiriru koguo ri ningera tuingire wiruti tuone atiriri ni baba witu ahiana atia ni baba wariri baba ucio munyinyi muturire wake ri kana muikarire wake ri ahiana atia nigetha tumumenye makiria tondu kira gituma andu mahetie matiko mamenyete bariko kana hinya wake kana hinya wamo ucio wa Ngai riu ni ngwenda tumuone haria kiambiriria thiini wa kiria wa kiambiriria 3:15 arikia kuhenia Adamu na Eva na gigituika hau niho turamuona kiambiriria giake no menyo kiambiriria Ngai ni ombire iguru na ni augire kugia iguru na guku thi na agithie kumba iguru na riu tuone arikia kumba guku thi ni guturo na shaitani iguru na kuo no kuombirwo iguru tiga guo ru kuombirwo akiuga ni kuri gethi na kugia iguru ri ni kuri umbi ungi iguru ni kuri umbi iguru tondu ni tuonaga Ngai kuria kiria Zayuni Jerusalem itura riake koguo rire augire ni kugia iguru na guku thi atigire guku thi agithie kumba iguru omba iguru ni ho riu shaitani ataigana kuhingia watho wake tukimuona riu agiuka guthukia umbi koguo ni ambite kumba iguru na makorwo matiraiguithania na Ngai so shaitani nio iguru uria nio nire iguru uria guhana shaitani ari muraika uria wa gatatu kuma umbi koguo no wainagira Ngai na nitugithoma tuona maandiko shaitani ni kurega aregire watho wa Ngai akihenia araika makiria 3 agiuka nao koguo niyo Ngai na niyo umbi wa iguru na kindu kiria riu etigirite ni Ngai no mwathani nondu wa mwiri uria amumbire mwathani amumba tondu no mumbi indo ciothe ciari ciake ri riu arona mundu maiganaine nake koguo shaitani aikiona kiria himoranagia ni mawoni makwa ri tondu ndaraingirio mubango-ini tondu we ni kiumbe no ni Ngai ni mutiri mangia muingire no mamuheire wira gwiciria hau no shaitani akirakarire na gituika wa kuhenereria fani wirenda ni endaga riri ukorwo me mubango-ini wa umbi na we ndakina hinya ucio tondu muraika ri ndari hinya wa umbi ithuĩ tuhetwo hinya wa kumba ukagia mwana no muraika ri nafasi icio tuthoma ri muraika ena hinya muno no ndari hinya uria tuhetwo wa kumba koguo riu we ni messenger na kiari wa kuinira Ngai riu koguo ri ndangiakiheirwo ateithiriria umbi tiga heirwo wira tondu kindu kiria kiomba kiuma thiini wa mwathani na riu auga ni kugie koguo shaitani hatire handu angi no muhaka mangiakireganire tondu ni watho akiregire wa Ngai koguo ri tukimuona haha thiini wa kiambiriria 3 ri kamureni 15 ri turona akirumwo thiini wa nyoka tondu ni aringire kiama kinene muno agituma nyoka na ari kiumbe kiria kiari na wara kiari kiugi muno akiingira thiini wakio akihenia Eva na akihenia Adamu so riu Ngai agikorire amoria mwiko hwaini agigicera ri makimwira toi kuigua we twehitha koguo akimuria kamurire muti uria Adamu akiuga ni mukora wa heiri na akiuga ni nyamu riu hau niho arumirwo shaitani blame game riu ngiguthoma 15 kuigua hanini coka tugithie na mbere na maandiko ma kuona shaitani ni muohe na ni harukirio guku thi twambe tuone akiruta wira kiambiriria tondu hau niho turamuona kiambiriria giake gia gukorwo agithukia mubango ta muthoma kiambiriria 3 muraini wa 15 nono waji 14 ni hali hanini 3 14 kirahinguka kiambiriria 3 aje 14 na 15 kiambiriria 3 14 and 15 aya nake Jehova Ngai akira nyamu ya thi atiri tondu wa undu ucio wikite ri thiini wa mahiu
thiini wa mahiũ mothe ona thiini wa nyamu ciothe cia githaka we ni watura wi muthahu guthie urithiaga nanda na kuria uririaga rukungu matuko mothe ma muoyo waku na ningi ni gutuma inyue na mundu muka uyu mugie uthu ona mbeu yaku na yake igie uthu mbeu yake ni gakugutha mutwe nawe ni ukamigutha ndira ya kuguru. Amen. Haha ni turona eri nyamu tona nyamu thiku ciginyitwo ni andu iguthagwo mutwe no haerwo atiriri irithia nanda koguo nyamu ndiathia nanda na ningerwo atiri ni athaha gukira uhiu wothe ona gukira indo ciothe cia githaka na acoka erwo irithia rukungu muoyo wayo wothe na acoka erwo atiri riu ni ngutuma we na mundu wa njoyu mbeu yake igakugutha mutwe na ukamigutha ndira iyo yari urathi wa shaitani nitukuona nigetha ikuruki aguthwo mutwe kuguthwo mutwe ni atia nake akigutha mwathani witu ndira riu ai koguo nginya horo wa submission ndirona waumirio haha waumire hau niho agithukia umbi ni undu wa gukorwo arakarite tondu riu ni agithukia umbi tondu riu athi hau kenda ni kuona riu Adamu ni arumwo mundu wanja ni arumwo na thi arumwo na twika riu ni rimeraga kinya nyeki mahuti na acoka riu Jesu hau ni undu wa wega wake uria turaikara agigithinja kagondu kanjirie guthinjwo hau akihumba mundu gwitwo Adamu na Eva ngothi ya rwa rwa kiria rwa ngondu twigitwika ithuĩ turikara na kindu gitagwo wega wa Ngai tondu mundu eritwo no muhaka ugakua nyaru ni akua kiroho no ru kimwiri yeho tondu Adamu ni agikaria makiria miaka 900 no umenye thi arikia guthukio hindi ya Nuhu andu matiacokire guikara miaka mingi Ngai augire marikara miaka 120 koguo guikara miaka mingi uhoro ucio gigithira thutha wa mbura no riu ane maikara miaka mingi tondu riu ritiakire ihutie ona gutiakire na urugari uria wikuo riu koguo ri ni tuona riu Jesu ni aingata Adamu thiini wa mugunda ucio athondekeirwo nigetha ndakatamburukie guoko nigetha arie ature muoyo tora shaitani aturaga to shaitani gutiri mundu ungikimunina tiga Ngai na keru Adamu tiga agiririo aingatirwo akirwo ne tumuingate ndakagutamburukia guoko aria muti wa muoyo riu koguo ri ni tukiona haha shaitani ni arikia gukorwo riu mena uthu na Ngai na ni amuthukiria umbi na reke tuone kiambiriria shaitani akionekana uria irite ugithoma thiini wa Isaya ngwenda uthome thiini wa Isaya 14 waje 12 ukinye 15 ri tuone mwiro wa shaitani to nari kia ukiumba ri ni ari kia urukia umbi wa Ngai ri na atuma ithuĩ twehere thiini wa mugunda turutage turiage thigino itu ri tondu mundu ombitwo arorage Edeni na riu na ugi muingi muno tondu ni waki gwetira indo ciothe na marito maria ciheaga nimo mekire atia nimo macio nimo ituire namo riu ri haha mundu ni akiingatwo Edeni atuika na thi ni yarumwo na thutha wa kuruma thi na kugwatwo ni kirumi ri na mundu ri riu tukione kiria gatumie shaitani eirite atia tondu no andu marauga ati no tuikare thi no ri tutingiikara thi no tondu ni nume na ni na kirumi no ithuĩ mwathani okiria gatunini ya kirumi ni tukuona hanini hau twarikia guthoma hau Isaia tuone ni kirumi kiriko kiheririo tondu thi no ri thi no erathimagwo we ukarathimwo mundu no ti thi erathimagwo yothe na riu ri tukione atiriri shaitani ni kigiatumire eke uguo tathoma thiini wa Isaia 14 wajia 12 kinya 15 tuone sai mivango yake ni iriku tareke njuri atiriri Edeni ri Edeni ni no ikoragwo Israel ni Israel kandi ikoragwo ku Edeni koro yari mwana ucio gutwikaga ucio wa Israeli ri Edeni no tire kwaria muno tondu ni muti ucio wa muona wega ni ciambatire iguru itiathukirio riria hindi ya kiguo kinene ri icio ni ciathengirio tondu muti wake wa muo ndangigika twikura matuini no tuthome hanini tuigue ucio kuri muti wa muoyo na ni kuri muti wa wega na uru koguo ri gutire Edeni physical right now acha tondu riri riria tondu aira uga atiriri agicoka kiga akerubi mugunda ucio wa Edeni muno uria riua rirathagira ona ruhiu rwa ruririmbirwo mwaki rweye
rweyerekagĩria na mbarĩ ciothe rweyerekagĩria na mbarĩ ciothe nĩguo njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩguo njĩra ya gũthiĩ mũtĩ-inĩ wa muoyo ikaragio ndĩkanagerwo. One rĩu rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ya kĩguũ kĩnene rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩahonokire no thamaki. Indo ici ingĩ ciothe kinya mĩtĩ nĩ yekire atĩ yothe yatuĩkire ya gũthikwo nĩ kĩguũ tondũ yakiurire 40 days ũtukũ na mũthenya na nĩkĩo wona gũkĩgĩa indo ta ũiro betũrũ tondũ mĩtĩ yarĩ mĩnene mũno na nyamũ ciarĩ nene mũno koguo nĩ ciakunĩkirwo nĩ ndoro ya kĩguũ. Koguo Edeni nĩ yeheririo. Edeni tondũ nĩ kũmbwo thĩ yombwo rĩ Adamu acokire akĩũmbĩrwo Edeni na ĩkĩirigwo wega arorage amirorage na nyamũ ciaikara kũu yarĩ rĩu kũu nĩkuo aikara. Rĩu rĩrĩa kwagĩire na kĩguũ nĩ yeheririo kũrĩa igũrũ nĩ tũrona nĩ kũrĩ kĩrĩa mũtĩ ũcio rĩu wĩ kũu kũrĩa igũrũ ũciara maita 12 tondũ mũndũ rĩu nĩ wakũrĩaga kĩrĩa no ũthome ũkĩigue no ũthome Revelation 22 ũthome mũraini wa kerĩ nĩ ũthome Revelation 22 kũguũrĩrio ke tũcoke harĩa tuma nĩ kuona ndona haha rĩu hau rĩ rĩu nĩ tũgĩthiĩ rĩrĩ koguo mũtĩ ũcio warĩ kuo Edeni no rĩu warĩ mwena ũcio wa Israel no rĩu nĩ yekire atĩa nĩ yakĩheririo ndĩathũkirio tondũ Edeni nĩ akĩna mahĩtia no thĩ nĩwe yarumirwo Edeni ndakĩna mahĩtia mũndũ tondũ nĩkĩo mũndũ aingatagwo tondũ kũu arĩaga irio ciake arĩaga indo ciothe arĩaga matunda ona gĩthoma hano kũigua nĩ ndakũhe matunda mothe marĩa membegũ na matarĩ no mũtũrĩ wa kũmenyithania wega na ũru ndũkanarĩe mũthenya ũrĩa ũkarĩa no mũhaka ũgeka atĩa ũgakua na nĩ kwarĩ mũthenya nĩ kwarĩ mũtĩ wa muoyo ũcio akĩragwo warangagĩrwo ndagakĩhenererio nĩ Shaitani ningĩ agĩke. Koguo rĩ Edeni nĩ yeheririo ndĩathũkirio tondũ yakĩmbĩirwo mũndũ na mũndũ nĩwe wakĩhia. Ke tũthome tũigue Shaitani rĩ kĩrĩa kĩratũmeke maũndũ mathũkia ũmbi wa Ngai rĩ na nĩgetha thiĩ na mbere tondũ haha nĩ mũikũrũkie nĩ muohe kĩoho rĩ tũthiĩ na mbere tũkĩona kĩoho kĩu tondũ nĩ arĩ ũhoro na gacokio wambe wone Shaitani ũrĩa eirĩte nĩgetha ikũrũkio gũkũ thĩ. Thoma Isaia 14 mũraini wa 12 14 mũraini wa 12 kinya 15 14:12 Isaya tuone kararega kuhumbuka 14:12 to 15 okay Isaia 14 kuma mũhari wa 12 he kaĩwe njata yake warie we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa we mũrũ wa rũcinĩ gwakĩa agawana gwa thĩ ũkome igũrũ ningĩ we wahomirie andũ a ndũrĩrĩ agawana temengwo ũkabacanio na thĩ nĩ kwĩra weiraga na ngoro yaku atĩrĩ ngũhaica nginye o igũrũ matu-inĩ ona kĩo gĩtĩ gĩakwa gĩa ũthamaki ndĩkĩambararie gĩkinye o igũrũ gĩkĩrũke njata cia Mũrungu na niĩ njikare kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩũnganagĩrwo nĩ kĩrĩndĩ o kũrĩa gĩturi-inĩ kĩa mwena wa gathigathini ĩni ngakĩhaica nginye o kũndũ kũrĩa kũraihu mũno igũrũ rĩa matu ndĩhananie na ũrĩa wĩ igũrũ mũno no rĩrĩ nĩ ũkawererekio ũkinyio kwa ngoma o gĩturi-inĩ kĩa irima. One Shaitani erwo atĩrĩrĩ kaĩ we njata yake warie we mũrũ wa rũcinĩ wanagwa tondũ arĩ njata nĩwe wainagĩra Ngai nĩ kĩũmbe kĩmwe kĩarĩ gĩthaka mũno tondũ nĩkĩo kĩa ũmbi wa kuma he Ngai nĩ kĩa kerĩ tondũ Mwathani akĩũmbwo na roho wao Shaitani wacokire kũmbwo arĩ kĩũmbe gĩthaka mũno na rĩu andũ nĩ meciragia Shaitani atĩ nĩ ũrĩa meciragia Shaitani nĩ mũthaka mũno tondũ Ngai ndamũtunyire kĩndũ ona kĩmwe na arĩa manamuona nĩ maugaga nĩ njana iho thaka mũno nĩ kũringana na haha rĩ no mwĩro wake rĩ augĩte akũhaicia gĩtĩ gĩake gĩkĩrũke njata cia Mũrungu tondũ ndangĩkĩrũka kĩa Ngai tondũ nĩ kũmina atĩa gĩkĩre araika Ngai tondũ we Ngai ndangĩkĩigua gũtirĩ mũndũ ũngĩiganania na Ngai onake nĩ etigĩrĩte Ngai tondũ Ngai ndonekaga nĩ ũtheri kũingĩha. Rĩu rĩ akĩrwo atĩrĩrĩ we ĩrĩte atĩ ũgũikara kũu kũnganagwo nĩ ndũrĩrĩ agawana bacanio ũgatemwo ũgaikio thĩ o kwa ngoma no igua rĩu mwĩro wake nĩguo atũmire mahĩtanie na Ngai tondũ arenda kũiganana na Ngai nawe nĩ kĩũmbe ti ta Jesu na Jesu rĩ ndarenda Jesu nĩ kũnyihia arenyihia ageka maũndũ tondũ ũririe atĩrĩrĩ gũkũ igũrũ rĩ anga kũrĩa igũrũ nĩ kwombirwo matu maya nĩ magũkũ thĩ
no kure iguru ni kuri na umbi ungi uria tutaramenya uria uikaire no andu ni mageragia guthii iguru magathii Mars magathii kwa mweri no he kundu matangikira to matingikira kuria riua riri na ku iguru tutimenya uria kuhiana Ngai niwe wikite atia Ngai niwe umbi ucio ndara atumenyithia no tukura ikaraga tondu turakona kuguriru na maandiko na Ngai aguragiria maundu maria maitu maria maguori ni maitu na ciana citu no maria mahithe ni ma Ngai koguo shaitani ri turakiona akikienda kuiganania na Ngai na agigituika wa kubacanio agitemwo agikio guku thi guku gwakirwo agikibacanio nginya o kundu kuria kuraihu muno iguru matuini akaruga atiriri ni gakihaica nginya o kundu kuria kuraihu muno iguru ria matu ni ndihiana na uria wi iguru muno agacoka akirwa atia na riri ni kurekanio o nginya kwa ngoma o gituri ni kiria kirima iriu ritari gituri koguo ri ni kwendendire kuigana na Ngai nikio gatumire acokio kundu kuriku koguo ri nike tukione atiriri arutwo kuria iguru ri na ni abacanio ri ekirwo atia tondu wa mbere ri ni agituika wa kuigana na Ngai no ngikigana na Ngai na niwe mwende indo ciothe ri Ngai ndangikota kuiganania nake koguo ekirehwo guku thi na agithukia umbi wa Ngai na agituma turumwo na thirumwo na andu maingire kurutaga wira uria Ngai atamombite riu ri nike tukione riri akio emuohe tucoke kana tutanabuona emuohe ri tuone akiri thiini wa kuguririo 12 ri kamureni kaigiri na gaithatu ri tuone agiuka na araika gicunji gia gatatu tucoke tuthie tuone tone akibacanio ri ekirwo atia tuthie ku kuguririo 12 raini wa igiri na wa gatatu tuone shaitani ri uria ekire arikia gukibacanio guku kuriku muno kwa ngoma irima-ini riu ria kwa ngoma ni gukomagwo kiugo ngoma ni gukomagwo na ni gutumagirwo na Mwathani anatumira na irima ritari gituri ni guku thi ugithoma kiambiria ni kuona atiriri thi ndiari uri atari yari o uguo guku kuriku gutari gituri uguo niguo thi aikarite guku ni kuriku gutiri handu ngirwo ati he irima no kiroho ni kwiragwo irima riu tondu guku thi ni irima ritari gituri kwahiana guru tuthoma tukenda kumenya kuria guku thiri tuthoma kiambiririe twakiona riu githome thiini wa kuguririo 12 muraini wa 2 na wa 3 reke twa 12 ona reke twambiririo hau imwe nigetha tu understand ningi gukioneka uriru munene iguru na ni mundu wanja wihumbite riua na akinyite mweri na maguru make na akagia na thumbi mutwe ya njata 12 na ari na ihu na ni gukaya akayaga akirumagwo akiurio ni akiriwo ni ruo rwa kwenda guciara na gicoka na gugicoka gukioneka uriru ungi iguru na ni atiri ni ndamathia nene ndune muno ina mutwe mugwanja na hia 10 na mitwe yao iguru ikagia na managi mugwanja ma unene na kioge nakio githita kiayo giakururitie njata cia iguru gicunji kia 3 gigicirekania thi nayo ndamathia iyo ikirugama mbere ya mundu wanja ucio wakirie guciara niguo aciara irie mwana wake haha ri ngienda gugitaura hanini ni herwo ni honekanire mundu wanja ni kanitha ehumbite riua na gakinya mweri kuhumba riua ni riri ni riri na wikinya mweri ni ciraniro na riu na ndani ya rumwe hakugia mwana uguo ni kumina atiri ni arenda kugia ni Mwathani hindi ria riu agiciarirwo na riu nakenda mathia ri ni acoka yonekana ina ndune muno ina mutwe mutune ina hia 10 na mitwe mugwanja na thiini wa kiria wa mitwe yo ri thiini wa hia ici cina managi na mitwe no ina ciugo cia kuruma Ngai riu igacoka ni ikienda kuria Jesu riria agiciara kumuraga no ndi akihotire ni akirwo iguru koguo ri nona gitingo gia kana ni keikurukia njata gicunji gia 3 koguo ni ahenereirie andu andara ikara matamenyete uhoro muno magiguka nao guku thi koguo ndohirwe nyika riu ri ni tukwenda tuone akiohwo oka guku thi okiria giikara atia na giatu uhoro ucio tuwariririe tondu ringi andu ni moragirwo makauganga kuri araika mekaga ndamu mekaga ona no macio matikorwo me maandiko makorwo me mawoni mao
riu ri no nyende tukirore tondu twakio ni akiharukia guku gicunji gia gatatu thiini wa araika a Ngai aria me uihuru wa ungai akicunji gia gatatu ni ahota kuhenereria oka nao guku thi ni ngwenda tuthome thiini wa Juda tariu ri tareke njuri atiriri haya mutumia uyu ha mbere harauga atiriri nake agiciara mwana wa kahi uri okari iraga nduriri ciothe na ruthanju rwa kigera na mwana ucio wake akihurio na iguru agikinyio kwi Ngai o gitiini giake gia uthamaki nake mundu wanja akiura agithie weru-ini kundu athondekeirwo handu ni Ngai ate onjoragirwo kuo onjoragirwo kuo matuko ngiri ya 260 mundu muko uyu nu mundu muko uyu ri ni kanitha kanitha ri na nona ugikuruka haria kenda biu ta ikuruka kenda biu ikirikiria wigwe na riri ukigia bara iguru hau thie riri ikianda rukurikiria kiria gukirikiria fasi ino ri kathoma wigwe hau riri hau 12 hau kenda rauga atia 12 kianda biu hau 17 ikirika aya aya na ndamathi akiona ati ni kianda ngiri fasi ya mwisho Ngai nya 15 irauga atiriri na nyamo ya thi ikiborora mai na kanua kayo otarui ikinyirie mundu wanja ucio niguo itume atwarwo ni kiguo kiu nayo thi igiteithia mundu wanja thiri igethamia kanua kayo ikimeria rui ru rwabororirwo ni ndamathia kanua kayo nayo ndamathia ikiya kurakarira mundu wanja ucio muno igithie kurutira ruciaro rwake bara ruria rwatigarite aria ni mamenyagirira mathani ma Ngai na magatura magwatire uira wa Jesu riu ri ndamathie no ri iyo ni kunina irenda kuria mwana uyu no mwana uyu ri ni kumunina ri yerwo ni hindi akiguthwo mutwe ndamathia nake akigutha Jesu ndira koguo Jesu ni acokire agiteithio iria kurerwo ruiri ni andu mihiriga na miario agicoka akihurio agithie kuria iguru no ni arerwo atiriri muthigi wake ithe gwatwo muthigi muthigi cio andu makoro maikuwa uguo ri Jesu ona ndakoragwo agikuwa ni uthingu na kihoto icio ni rumanagira nake acokerwo atiriri akirakaria mundu wanja tone aremwo ni kuria mwana uyu aingatwo kuria iguru ngiona kwagia bara iguru Jesu akiriuka ri oka guku okire gukirwo kai thina haro na iria nene tondu mucuki wa ithe witu ni okite guku thi na ramenya no ihinda nyinyi rikete tigarite riu tondu mwana kanitha ni aciara mwana ri na ni aremwo gukimwika undu ni ahurio athie kuria iguru ri acoka riu kanitha akenda kunina kanitha rangi ahotire kunina kanitha ni ateithio ni thi acoka riu agithie kurutira bara aria mamenyagirira mathani ma Ngai na witiki wa Jesu Kristo maciaro na ni andu aria Peter ciothe macio mari maciaro ma Jesu na aria maciarire agithie kurutira bara no ungithoma hau wega umithoma ni kuigua ni aheirwo handu onjorithagie 42 months ni miaka 3 na nuthu ucio no muhiano uria aruto magi Jesu agikuwa maheirwo ihinda tondu macokire makiura guothe riu no riri ti handu hacaguritwo ni aria mari na kiugo kia Ngai uhoro wa ma na witiki wa Jesu tukana ndanyita riu ri shaitani hatukwenda tunatiri akiharukia wanu thadi kuria thi guku thi tuone mathire ku tono wagitikira na Ngai ndateagira andu mauthiri na ni wakigua ri njata ya rucine tondu ri njata ikugwetwo ri mathini wa kuguririo njata ni ikoragwo muraika na muraika uria munene ni Jesu ni njata ya rucine tondu shaitani wahetwo wira ucio na ni agiukire guku thi riu ri ndeke tukione atiriri thini wa Juda tukugite mo 6 tuone ekirwo ati aruto kuria iguru tathoma Juda mwe Judas ni kuria mwisho withi kuguririo gukora Juda withi kuguririo gukora Juda mwe 6 Juda mwe 6 nao araika o aria mataigana gukindiria uthamaki-ini wao no gutiga magitiga kundu kwao kiumbe wa gutura ri nio arangitheirie maikarage mohetwo nduma-ini
na minyororo iria itari hingo ikohoka o nginya riria cira wa muthenya uria munene ugakinya ningi o undu umwe nao riu ri magwetwo muraika agwetwo araika ndanatinda kigwetwo shaitani tondu kuri araika eri kuri araika Ngai na kuri araika acio shaitani koguo ni mohetwo guku thi na riria turona mohetwo guku thi ri ni tuguthoma tukiona muraika ndakiri mwiri ni roho no ni agacokerio mwiri ni spirit no araika Ngai ni maikoo na mwiri tondu matikihitie no uyu riu ndahetwo mwiri uria tungihota kumuona kuhokiuna ni tugithoma nige tuigua Peter akiuga ri ithuĩ tũtingĩhota kũmuona nekuo tũmũmenyaga na meciria-inĩ ũngĩkorwo ikarĩte rĩngĩ ũtagũtangĩka ngoro kaũndũ nĩ ũhotanĩte ũkaigua he roho ũrakũgia ũkarũa naguo tondũ wĩtĩkĩtie Jesũ ũkauga ĩhĩ nĩ kwandĩkĩtwo niĩ ndĩ mũhonoku ndiagĩrĩire gwĩciria ndiagĩrĩire kwaria tondũ we okaga kũrĩ andũ arĩa athingu akaingĩra meciria-inĩ mao agakora mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na handũ tondũ nĩ atuĩte matua no agĩthiĩ kwĩ mũndũ mũthingu mundu agicokera akagathiĩ gũtuĩka agakĩgĩra ndaimono ingĩ agĩkora kũndũ gũtheretio mũno igakĩhinga mũgwanja ihuru koguo rĩ shaitani ohetwo kĩoho gĩa kũgiria tũmuone na ndagĩka ũndũ Ngai atangĩenda na nĩkĩo eragwo nĩ Ayubu ndakũhe no ndũkamũhutie ngo ndagĩka ũndũ rĩu rĩ shaitani ohetwo atĩrĩrĩ meciria-inĩ maitũ rĩ no oke ũngĩkorwo ũteiguĩte mũthikĩrĩrio menye shaitani no oke ũngĩkorwo teiguĩte no wĩiguĩte ni uri menyaga ucio ni cyandu kamwira ni kwandikitwo gitumi kia njugi oguo ri ta thoma thiini wa Efeso igue mbare ria twina ithuĩ twĩtĩkĩtie ũngĩthoma thiini wa Efeso 3:12 ri ni ũkũmũigua kĩhokerio hetwo tondu ohetwo no ekuo muohere wa kĩroho ta thoma igue no ni muohe undu utangĩmuona tondu na andũ acio mauga ndona ri ni arĩa mathiaga deep mũno rĩu makanja kũruta magongona makuri andu kunywa thakame cia andu riu mundu cio deep muno ona gutiro ndo tangĩona ni akuona maundu me iguru muno tondu mundu cio deep muno aruta magongona ma shaitani riu ni kuri andu maruta magongona macio riu acio ni mona maundu manene muno no riu we ndũngĩmetĩkĩria tondu we mwĩtĩkia ndũramahe handu tondu wina kiasi tafama hau igue thiini wa Efeso 3:12 uigue mbare ya tukoragwo nayo ĩrĩa warĩkia kũhonoka tondu mũndũ nĩ muohe na nĩ aramenya atĩ atigĩirio hanini na nĩ mũrakaru mũno ta thoma uigue nĩgetha mũthikĩrĩria amenye Efeso 3:12 nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame no nĩ gwa kũgiana na mũthamaki ona mahinya ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ gũkũ igũrũ rĩu kũgiana gwitũ rĩ ti gwa kũgiana na mena mwĩrĩ na thakame no nĩ mbũtũ iria njũi ciũkũ igũrũ na mahinya macio moru megũkũ thĩ mothamaki macio ma nduma tondũ rĩngĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ oka maũndũ marĩa areka mũndũ ũcio ũkonaga atĩrĩrĩ ona andũ marauga atĩrĩ tiga nĩ ũndũ wa tũtigi tũtũ nini rĩ kũngĩgĩa na Sodomu na Gomora tondũ andũ mena ũmia wa ngoro ũmiciri tondũ gwĩtuĩka ũmia wa ngoro nĩ Misiri tondũ kũu marutirwo amaithe maitũ mundu gwitwo Firauni nĩ omĩtie ngoro mũno na rĩu gwakĩrwo atĩrĩrĩ gũkũ rĩu nĩ Sodomu na Gomora mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo rĩu rĩ tũgakĩrwo kũgiana gwitũ rĩ ti kwa mwĩrĩ na thakame ũrĩa andũ marũaga ũrĩa andũ marumana nĩ tũgeragia kũgĩa na kĩasi na harĩ ngĩkaigua madamu nĩ augire kũrĩa andũ mamwĩrire ũru no akomeria kamera tigai kũnjĩra ciugo ici mũkĩte nĩ kũrutana tũrarutana tũrane ciũrie na tũrutane koguo ũkaigua mũndũ ũcio ti biũ okorwo nĩ ũrorio no we ti mũhonoku tondũ angĩaria ciugo irĩkũ no we mũhonoku rĩ ũkomĩrĩria nikio gĩtũmĩte ũkĩha kondu magĩrĩria ona ndũgĩũka handũ harĩkũ rĩu kũgiana kwĩna mathamaki marathiĩ na mbere na nĩkĩo kũririkana rĩrĩ mũthikĩrĩria he hĩndĩ Danieli atũmĩirwo mahoya make magacokio no makagirĩrĩrio kinya rĩrĩa mũrũ wa mũndũ okire akĩmwĩra tiga gũtangĩka mahoya maku macokirio thikũ 21 rĩu koguo hĩndĩ Shaitani na hinya mũno taragĩcoketio gũkũ thĩ rĩu koguo rĩ kũgiana gwitũ na rĩrĩa ũgũka maũndũ rĩ nĩ ũrĩ kĩasi wewe mũhonoku tondũ wonaga andũ makĩrumana nĩ ũrĩ kĩasi gĩaku tondũ we nĩ ũhonoketio na nĩ gwakĩheo mĩhaka wĩna mĩhaka no andũ arĩa metĩkĩtie Shaitani matirĩ mĩhaka ningĩ nĩ ngwenda ũthome thĩinĩ wa Petero 2 kamũraini ka 4 Petro mau nĩ mabuku marĩa andũ aingĩ matathoma 2 Peter 2:4 Petero nĩ Jakubu Peter aca nĩ Peter Petero nĩ Petero 2 2:4
Second Peter 2:4. 2:4. Petero wa kerĩ igĩrĩ mũhari wa 4. Nĩ ũndũ rĩ kuona Ngai ndacaĩire araika rĩrĩa mahĩtirie no gũikia amaikirie jehanamu thĩinĩ akĩmohithia marima-inĩ ma nduma marangagĩrwo mũira wa magatuĩrwo cirarĩ ningĩ kuona ndacaĩire kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ gũkũ thĩ tene. Nĩtũtigĩre hau. Ngai ndacaĩire rĩrĩa araika mehirie rĩ kana Shaitani tondũ mũraika wa mbere rĩrĩa endire kwĩiganania nake rĩ ona mũinagĩra rũcinĩ tondũ yarĩ njata ya kĩwari kai wanatemoka gũithio gũkũ thĩ rĩ ndamacaĩire no kũmaikia maikirie gũkũ thĩ akĩmohithia na marangagĩre tondũ rĩu Shaitani ndangĩkĩria mĩhaka atĩ tuĩke rĩu nĩaroka agwĩke kũringana na maandĩko mataugĩte nĩ arĩ mĩhaka koguo nĩ muohe no kuho kũrĩa ohetwo rĩ ndagirĩtio kũgĩa na wĩyathi acagũre andũ ake. Ngai nĩahete mũndũ wĩyathi na akamũrekereria agĩe na matua tondũ arekereirie Eva na Adamu akĩmera mũtĩ ũrĩa mũtikanarĩ na rĩrĩa mũkana no mũkinya mũgĩte mũkue na nĩ ũigĩirwo watho na wega wa Ngai ona tũkerwo nĩ tũigĩirwo kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo watho wa roho ũrĩa ũtũmaga tũkorwo twĩna wĩyathi kana tuohoretwo kuma kwĩ watho wa mehia na gĩkuũ. Rĩu we nũcarie watho wa roho nĩgetha ũkorwo weheranĩte na watho ũcio twakũrirwo kũrĩ kuo wa mehia na gĩkuũ tondũ rĩrĩa wakũrwo thĩinĩ wa Jesũ akũheaga watho ũcio wa roho ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake. Rĩu ũgakorwo rĩu nĩũtiganĩte na watho wa Shaitani wa mehia na gĩkuũ ũgakũrwo ugakorwo koguo ri Shaitani ri ahotaga andu aria mena mehia macio tondu kugia ni kwagara watho na mena magacoka makirwo mucara wa mehia ni gikuo koguo ri ni turakiona Shaitani haha ni muohe na andu amwe maugaga atiri aka ni araika mehirie ni acio gutirarika angemehirie tondu ciana cia Ngai iria ciatuikine ni cia he maandiko maugaga uguo ati ni ciatuikire cia kuhikania na araika aria mehitie matiari araika mari Sheth mundu gwitwo Afri akua ri Sheth ni waciarirwo na generation yake gukona generation ya Sheth na generation ya Kaini nio mari andu aguku thi na hangi nio mari ciana cia Ngai magikihikania nao na nimo Ngai augire ndiguturania na andu tondu andu no mwiri Afri ndari na mutumia na ciana akuire atikiti ateta akuire munyinyi no Sheth rira giciarirwo ni akigeire riu koguo acio nio family ciana cia Ngai kana kungeni magitagwo araika. Riu ri Shaitani nona ni muohe na kihokerwo hetwo aniaroka meciria-ini maitu ungiikara ona witikitie Jesu ungiikara mwera watirire mahinda ma kurigirira ni mekite ni makuhiririe koguo tugie na ugi wa ngoro tuiga terigitwo no mwaka tuikarage hindi ciothe tugithomaga na tukihoyaga nigetha Shaitani atweherere na riu tondu ni tumuwiri riu ni twamũĩ tukamenya ati thiini wa ritwa ria Mwathani niwe tumwiraga thii utigane na ithuĩ turietikia no ni agiukaga no ndari na hinya riu ri ni tugukiona atiriri Shaitani ni aikara guku thi na Mwathani ni oka guku thi agiuka ni undu wa mehia maitu tondu no muhaka tungi agituikire agucoka kugia na uigithanio na Ngai tondu Ngai wakiriri kiriko no muhaka mundu ekete akue na tondu Ngai ndari kiria Ngai ni agatu ni tungianinwo biuri Mwathani agikiruta no muhaka ekete oke atukuirire na niguo riri okire ri Shaitani ni amuthumburaga muno tondu aingagira Afarisai aingira Afarisai makauga eka kiama akeno thukirie thabatu eka kaundu magacari uria mangimuraga ona haria kiambiriria Mwathani oka no marenda kumuraga no ti ucio ni Shaitani waingira thiini wa meciria mao na riu ri he andu hangi hakinyire riu Shaitani agituika ni wa gucirithio Ngai guku thi na ni tukuona thiini wa injiri ya Johana 12 tuthie ho tuone atiriri Mwathani agikiuga atiriri niu ni hindi ya guku thi gucirithio munene wa guku thi ni agwika atia ni agucirithio ni tuthie thiini wa injiri ya Johana 12 Shaitani aroguko akiruta mawira make ri na tondu ndamenyaga wendi wa Jesu biũ uria ukuhinga ri na thiini wa injiri ya Johana 12 wa 28 uigue Mwathani uria kuuga Mathayo, Mariko, Luka, Johana 12:28 kinya 31 12:28 to 31
Aya. Johana 12. Haya, Johana 12 turutie mihari wa 28, right? Yes, up to that. Awa, kigocithie ritwa riaku oiga uguo. Oiga uguo. Oiga uguo iguru rikiuma mugambo ukiuga atiri nindirigocithĩtie ona ningarigocithia ringi tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho na gikĩigua gikiuga ni kururuma kwa ruruma angi makiuga atiri ni muraika wa mwariria nake Jesu agicokia akiuga atiri mugambo ucio ndunoka ni undu wakwa woka ni undu wanyu riu hingo thi ino igucirithio ituirwo riu ni hingo thi ino igucirithio ituirwo riu munene wa guku thi ni ekuingatwo na nie ndahaicio iguru kuma thi ningaguciriria andu othe oke kuri nie. Haha Jesu ngiona riria aigagirirwo aragirwo matawi tondu kwari hindi riu ya riu uguo gukiri Pasaka andu magithie ni mathire last week mathiana makiria kiu mathiana makindu riu riria acokire akiuma hekaru ri ni acokire andu magikimurumirira makigua kwi mugambo au maiguru makiuga ni kururuma aria angi makiuga atiriri magikiuga ni kiria ni mururumo na angi makiuga ni muraika wa no we Ngai akiuga atiriri thutha wa kuga riu akigocithio riu ni agicokire agika ati akiuga atiriri ni hindi munene wagu ni hindi thino igucirithio tuirwo na munene wagu guku thi ni hindi akuingatwo munene wa thino ri akuingatwo riu ni akuingatwo tondu riri eguku thi no ni muohe kihoke tutaramuona na kuria iguru no arathie riu ri nigetha tuone atiriri araingatwo atia tondu ro ni hindi akuingatwo na thituirwo ituirwo riu kumina atiri mundu wothe wihokete Ngai ri toni onereirio ri Ngai akinyaniria kuruta igongona riria kuruta ri thi ni yatuirwo kuringana na mundu wendi wake na riu nigetha tuthie haha ri tuone thiri yatuirwo ituirwo rihiana atia na no tugwete hanini thi muthikiririe thiini wa Hebrews ri tuone thiini wa Hebrews 8 ri 7 thi yatuirwo ituirwo rihiana atia uthome hanini Hebrews 8 7 uthi hau thi hanini ngukwira ri gutigira oigwe thi yatuirwo ituirwo rihiana atia nake shaitani agute watia tondu hau ngibuata Jesu nigetha haicio kuria iguru agwithia akiruta igongona riake marianire getha acokeke atia oragwo na acoke athii matu-ini. Aibrania ni ngwenda uthome 8:7 wone thi iratuirwo ituirwo rihiana atia muthikiriria na mwiroreri thoma ajia 7-ini ni undu ri turathoma Aibrania 7 Aibrania 8:7 ni undu ri kirikaniro kiria kia mbere kingiakorirwo gitari na ihitia gutingiagicokire kugia na bata wa kingi gia keri indi Ngai ni akuonania ihitia riao akamera u atiriri matuko ni magoka uguo niguo Mwathani oiga maria ngarikanira kirikaniro kieru na nyumba ya Israeli na nyumba ya Juda nakio kirikaniro kiu gitigatuika ta kiria ndarikanire na maithe mao hindi yo ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri ni undu matigana kurumia kirikaniro kiu na nie ngiaga kumatindirira uguo niguo Mwathani oiga amuri giki nikio kirikaniro kiria ngarikanira na nyumba ya Israeli matuko-ini macio mathira uguo niguo Mwathani oiga ni gwikira ngekira mawatho makwa thiini wa meciria mao na ningi ndimandike ngoro-ini ciao na nie nduike Ngai wao nao matuike andu akwa kiu nikio kirikaniro kiria thi atuagirwo riu Mwathani ti ta kiria kia maithe maitu ni monirio Mwathani no riri makioya maundu macio matagucanganithia na witikio tondu thikũ icio ngĩigua mundu ni akũhunjĩria ũhoro wa mawatho na mawĩra mamo acoke eherie Mwathani auge he ũngĩ gũka rĩ mundu ucio Mwathani ndaramwĩtĩkĩra tondu riri ni gwĩkĩra arekĩra mawatho macio thĩinĩ wa meciria maitu na ngoro citũ arĩkia gwĩka ũguo rĩ ni gũgakinya hĩndĩ rĩu
ukorwo we na ni tutingirana umirania ngoro na mwathani tondu tugakorwo tukinyanĩire koguo kiu nikio kirikanio kiria thira tu ndu wetikirite kwamukira riu Ngai nake aginyanĩria gwikira maathani macio na mawatho na witiki wake thiini wa ngoro yake no ni hagakinya hindi ria twakona thi njeru kana tugathi kuria matu-ini gukorwo riu ni kurutwo turarutwo ni mwathani ithuothe ndungiruta mũrũ wa thoguo na riu ri twikirikia ri tuigua mwathani kirikorango giki arikia gwika uguo ri shaitani ndaku gutuika riu nioka amumeri amuraga ri ndahotire tondu wathoma thiini wa Hebrews 7:26 no tukurikia na tugithie thiini wa urutu uyu turathi naguo na mbere arikia gwika uguo ri mwathani ni arikirie gukihingia wendi wake thoma hau ni gukiigua tareke njuri atiriri ona tugithiaga twathi matu-ini ri tukarutagwo ni Ngai tukarutagwo ni mwathani niwe Ngai mwathani kwiri ithe ni anengerie mwathani maundu mothe Jesu tondu ni amuorereirie maundu maya matuike make na amumbire hamwe namo riu koguo ri umbu wothe riu ni wa Jesu riu Ngai ndari handu areka atia riu Ngai ndakoragwo ndari thiini wa mubango-ini tondu arekereirie mũriũ ni amugaĩire koguo Jesu niwe gaturutaga witikio na kigiriro na wendani twiragwo tugathamaka nake koguo ni kuhuruka tukahuruka kuria iguru tugatuonaga maundu maria tungika atia no riu maundu maya mathirie matigacoka kuririkanio ringi koguo ri ni ngwenda tuone mwathani akirikia igongona riake nake shaitani ri agituika wa gwika atia agituike wa gwika ati wa guthii na mbere ri wa kurutwo wa gutemwo thoma hau wone thiini wa Hebrews 7:26 aya Hebrews 7 yes 26 tondu riri ni kwagiriire tugie na muthinjiri Ngai munene ta ucio mutheru na utari na uru kana ugu na mwamure kuri yehia ona agatugirio o iguru ria matu-ini ndari na bata wa kurutaga magongona o muthenya ta thinjiri Ngai anene acio angi ria mbere ni undu wa mehia make we mwene na thutha ucio ni undu wa mehia make rindi tondu ni ekire uguo inda o rimwe ria kuigana riria erutĩire we mwene riu mwathani arikia gutwira ituiro ria twirwo andu a guku thi ria cira uria gwitikirira ni arikia gukinyanirwo ni itua riu ria mwathani ati mwathani amukwirira tukwira guicokio ria mehia riothe ni ario ukai kuri ni nyu mutitikite mirigo mirito na ngumwika atia ni ngumuhurukia oicokiria kwa ninyoroku na niriku atia na murigo wakwa ni muhuthu riu akiruta igongona titora muthinjiri Ngai marutaga makamba makaruta ni undu wa mehia mao magacoka makaruta ni undu wa kirindi we Ngai akiruta rimwe ria kuigana no horo ugithira no horo arikia guthira ri uria kwiragwo ati ni guguka andu angi muthikiriria ati he mundu uguka mũrũ wa Daudi ri hatiri undu tocio ngiukika tondu gutiri kuringana na maandiko riu Jesu akiruta igongona ria gwika atia rimwe ria kuigana riu arikia kuruta igongona riri ariuka ri niho riu turona thoma thiini wa kiria wa kuguriri 12:7 aikiriuka kira Martha ndukahutie ndiri riathi kuri Ngai na ni Ngai wanyu ndirathi kwi baba na baba wanyu ira ariu a baba nitugucemania gari riu thoma thiini wa kuguriri 12 wone aratemwo atia tondu araika ni macuthagiria mwana ni ihinda ririku Jesu agatecwo acoke akue na acoke ariuke na egwatire riri magikirorera 12 17 12:7 na riri gukigia bara iguru Mikaeli na araika ake magithie kurua na Ndamathia iyo Ndamathia onayo na araika ayo makirua nao na matigana kwihotanira na matiacokire kuona kundu ringi gwa guikara kuu iguru na Ndamathia iyo nene ikiharurukio niyo nyamu ya thi o iria ya tene na no uria witagwo mucukani na agetwo Saitani uria uhutithagia kirindi gia thi giothe agikiharurukio othi ona waraika ake makiharurukanirio hamwe nake na ni ndaiguire mugambo munene iguru ukiuga atiri riu ni gukinyu kuhonokanio na uhoti na uthamaki wa Ngai witu onaguo uthamaki wa Kristo wake amure mucuki wa ariu a ithe witu ni arikitie kuharurukio
uria utoire amacukaga hari Ngai witu muthenya ona utuko nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao na ni maregaga kwenda mioyo yao na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika agukua hakiri uguo ri gikenei iguru riri ona inyue mutoire kuo thina haroi ona iria riria inene amu inyuiri mucukani ni amuikurukiire ena maruru manene tondu nioi ati no ihinda inyinyi atigairie tigere hau riu ri Jesu riria erire Mariamu ndukahutie ndire athi gwa ithe na ni baba wanyu na ndire athi kwa Ngai na ni Ngai wanyu athi kura iguru turerwo atiriri hau ni mwene atahire itaha tondu kura iguru gwakiri na andu atatu kwari Enoku kwari na Musa kwari na Elisha na Elija na agicoka agithie na andu 19 athuri nigetha mahinge athuri 24 agithie niguo agithire makirwa Mikaeli na araika ake makirwa na ndaya mathi na araika ao athuri aya ni ariku athuri age tutiendaga tondu tiiritwo ri tutingenda kuga no ni tuwega no ni turakimenya no tuciririe Ibrahimu ekuona Isaka na Jakubu no acio angiri tuwega kuga hina Danieli no kabari tugage 19 tondu Ngai ni wegeka ati atibatwa atuge na ringi turauga ria kimandiko mundu akurie ni hahandikitwo riu ri athi kuria Mikaeli na araika ake na keshaita na araika ake ndamathia makirwa mucukani akiharurukio uria na araika ake uria wacukaga ari na ithe witu tuko na muthenya na riri arikia ri iguru ni riatherio tondu mucuki wari na ithe witu ni arikia kuharurukio koguo uhonokio na hinya no thamaki wa Ngai na wa Jesu wonekana riu ri nao ari angi mahonoka ri makuhonoka ri nundu wa thakame ya Jesu na ciugo ciao na kwerwo atiri iguru rugikenei tondu iguru na kugutia riki gutia na thayu na araika ni makeono ni moni ni muuragani koguo ni yehererio hacio na riu araika maharuki official gutiri ringi guthii iguru na riu gwacoka gwakirwa atiri nake kaithi na iria ne kwina haroi amu mucukani ni ihinda riki inyinyi riu riria mucukani agiukire aharukirio ndacokire guthii iguru no riu ni maundu ma kiroho gutuka riu kumia no ndirikana hindi ya Nuhu akiurio maku shaitani kuriunga thi akiuga agicuka ibu akiuga ati ona tigo munegerete indori ti murungiriru ti mukamirifu mwerekevu mucha Mungu mwepukana na mabaya ni undu muhonete na indo cio koguo ni athiaga iguru ndacokire guthii iguru ni oka ohwo eterere cira no cira wake riu shaitani ni mutue tondu hendi wa hani hindi ya gutemwo riu riria Jesu akiriukire agithia kimuharurukia guku officially na akicokio na riu ngenda guthoma basi ino thiini wa kiria ri umenye shaitani akona mwiri uriku ri thiini wa Luka Luka 24:38 Luka 24:38 nake akimera atiri mugutangika niki na niki gigutuma mugie na mathangania ngoro-ini cianyu rorai moko makwa ona maguru makwa ati ni nie mwene hambatai mwionere nigukorwo ngoma ndiri mwiri na mahindi ta mukuona ndi nacio na arikia kuga uguo akimonia moko make ona maguru koguo Jesu arikia kuriuka ri andu maugaga ati ni kiugo giacokire ya kiari riri ni aheirwo no oka guku thiri ni aramera aria matetikitie ta Toma kahutia haria ndathecetwo baru na moko koguo na mwiri aheirwo Ngai ucio wa Mikaeli acoka amera atiri ngoma ndiriki ndiri mahindi koguo shaitani ni muhe mwiri wake wa roho no he hindi tugithoma hatondu tuthi nambe na wirutire tuone agicokerio mwiri wake akiohorwo oke toria Jesu okire acoke ningi acokio Revelation 20 acoke ningi oho ringi acokio kioho giki nakio koguo ri shaitani ekuo no riri ihinda riri ni maroho maya moru meguku iguru na uthamaki wa nduma tondu tutirwa na mwiri na thakame riu nike wonaga andu mareka ukona mundu neka kindu kiuru muno no weri wakimenya atiriri thiini wake mundu uyu ri ni shaitani watumeke atia tondu shaitani ni roho ndai na mwiri ahetwo ihinda ri no ni akaheo ni akuheo ni tugithoma tuone riu koguo ri shaitani ni muohe no hetwo kihota ngehota kumuona na maitho ma umuona na kiroho wewe muhonoku ukamenya mundu uri eka ri
ni shaitani watumeke atia eke oguo koguo meciria-inĩ tumuhe thĩinĩ wa meciria nigetha mũndũ agĩe na matua ũkwenda mwathani kana ũkwenda shaitani. Wow. Rĩu hau nĩho ingĩthiĩ nigetha ngĩrĩkĩrĩrie rĩ no wone atĩrĩrĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ mũroma kana maũndũ macio rĩ ti shaitani atũmagĩra athĩnjĩri Ngai na nĩ basi ngũrĩkia thĩinĩ wa Injili ya Johana 11 tuone thĩinĩ wa Injili ya Johana 11 tũkĩrĩkia nayo tuone shaitani arutaga wĩra ũrĩkũ. Shaitani arutaga wĩra ũrĩkũ tondũ rĩu oka gũkũ rĩ atũmagĩra athĩnjĩri Ngai nĩo marutaga mawĩra makũraga makĩũraga Jesu na magĩkĩũraga kinya arutwo othe na andũ arĩa mahunjirio nĩ arutwo. Ũrĩkĩra basi ĩyo Johana 11 Johana ni 11 nĩ ngwenda ũthiĩ basi ya 11 ũthiĩ 37 kendore wĩra nĩ rĩkũ agĩthiĩ 11 47 twambie 45 tukwanjia 47 twanjie no ndo ihinda no twanjie no wanjie nigetha mundu amenyeka hizo ke twambie Johana 11 verse number 45 twambirie hau. Okay. Tondu wa uhoro ucio Ayahudi aingĩ makĩya kũmwĩhoka acio mokire kwĩ Mariamu na makiona ũndũ ucio ekire. No amwe magĩtwara kũrĩ Farisai makĩmera ũrĩa Jesu ekĩte. Tondu ucio athĩnjĩri Ngai arĩa anene na Farisai makĩũngania kĩama makĩũria atĩrĩ tũgwĩka atĩa amũrĩ mũndũ ũcio nĩekaga ciama nyingĩ twakĩmũtiga ũguo rĩ andũ no metĩkie ũhoro wake othe nao Aroma moke mamũtunye matũtunye handũ haha haitũ ona ũhoro witũ wa gũtuĩka rũrĩrĩ. No rĩrĩ ũmwe wao wetagwo Kaiafa warĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio akĩmera atĩrĩ inyuĩ mũtirĩ ũndũ mũĩ na mũtigũgĩtarania atĩ andũ arĩa ũrĩa ũngĩmwagĩrĩra no mũndũ ũmwe akuĩire kĩrĩndĩ nĩguo rũrĩrĩ ruothe rũtigathire. Na rĩrĩ akiuga ũguo ndaririe etarĩte we mwene, no tondũ akĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene mwaka ũcio nĩ kũratha arathire atĩ Jesu nĩ agakuĩra rũrĩrĩ rũu. Rĩu koguo rĩ nĩ magĩa na kĩama ti atĩ Jesu nĩ ũrĩa arĩ mũũru no makĩgĩa na kĩama akĩrathe ciragia nĩ Ayahudi tu peke yake marakuĩrwo no nĩ rũrĩrĩ ruothe rwekaga atĩa no mũndũ ũramarehera meciria macio rĩ no shaitani tondũ ũngĩgĩka wega atĩa ũriũkie Lazaro mũndũ ũcio agĩrĩire gũkua kana agĩrĩire gũtũra muoyo meka maũndũ mega. Koguo shaitani rĩ nĩwe waingĩraga thĩinĩ wa Farisai akĩũraga Jesu akĩũraga Stefano akĩũraga arutwo othe na andũ aingĩ mũno. Na koguo na Mũroma haha rĩ kĩrĩa tigĩrire nĩ gũkorwo atĩ nĩ egũtunywo handũ hake. Macio nĩ mawoni mao tondũ Mũroma ndarĩ thĩinĩ wa rĩrĩ Mũroma ndarĩ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho. Ona ũngĩrora Pilato rĩ aramera mũndũ ndirona ekĩte ũru ũyũ ndekĩte ũru reke tũmũhũre iboko tũmũrekie makiuga ehetu ndĩmuohorere mũndũ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kuohoranagwo makiuga ehetu oherere Barabas na arĩ mũtunyani no Jesu rĩ nĩwona nĩ aramuonia atĩ ũndũ ekĩte na nĩ Mũroma. Koguo thĩinĩ wa ũragani rĩ ũrĩa wakoretwo thĩinĩ wa kĩrĩa na no nyende basi ĩyo nĩ tũgũthoma wone rĩrĩ Jesu rĩ ndarĩ handũ arokĩra hagũkorwo atĩ Aroma nĩo moraganaga macokire ũkathutha mũtheri magĩthondeka kanitha ũyũ kanitha ũyũ wa kĩrĩa kanitha ũyũ wa mũbea Roman Catholic Romans Catholics ũrokire 538 BC no 538 AD nake Jesu akuire kwanjia 26 to 27 AD nona koguo no aikarire mũno ũguo andũ maugaga rĩ reke tathome basi nĩgetha ũmeigue hanini ũigue hatirĩ handũ Mũroma hĩndĩ okagĩra. Tathoma thĩinĩ wa rĩrĩ tathoma thĩinĩ wa Mathayo 23 uthome 37 turĩkie na nĩgetha tũgĩthiĩ kĩrĩa kĩu kĩngĩ ũigue Mathayo 23
turikie na Mathayo 23 muthikiriria witu Mathayo 23 ni gwero thome thini wa Mathayo 23 uthie 20 uthie 37 Mathayo 23 muhari wa 37 atiriri Jerusalemu Jerusalemu we uragaga anabii na ukahura na mahiga aria marekagio kuri we ni mahinda maigana atia ndanenda gucokaniriria ciana ciaku hamwe o ta uria nguku icokanagiriria tucui twayo ngurue ya mathagu mayo na mwanarega atiriri nyumba yanyu ni ndige iri thutheku ni undu ngumwira atiri kuma riu mutigacoka kunyona nginya riria mukoiga atiri kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria Mwathani. Amen. No igua riu arauga inyue Jerusalem ni inyue Jerusalem tondu ni athĩnjĩri-Ngai nio magikaga atia nio matongoragia akiuga ni maita maigana ndana mutumira anabii mukamahura na ki na mahiga na watho mabacigire ati thakame ya ni mucokereire na makiuga reke tucokerere agacoka akauga atiriri ndanenda kumucokania toria njui cokagirio ni nguku thiini wake ni mathagu-ini mayo na mukarega nyumba yanyu ni ndige kigi kwoguo ri niho eragwo ati tuguthie urutu ucio ungi tuone nyumba yao ni yatigwo kigigi thutheku riu tondu ni marega na nikio riu Jesu ri okite ni undu wa andu othe no aria mari ake kione makate ni mamurega kwoguo ri ndutie kugwetaga Muroma haria atari hake tondu auga inyue Jerusalem Muroma Jerusalem ri ndari handu ukagira thiini wa kiroho hindi yo arokire kugia na kanitha wake wa gathoreki oro riu Jesu ikarite makiria miaka 500 kwoguo ri andu matige kugweta kaundu Muroma kwoguo gire Jesu ndakimera inyue kwoguo inyue athikiriria ri athĩnjĩri-Ngai aria matongoragia Jerusalem aya hudiri acio nio moraganire kinya mwaka-ini uria wakinyire makehererio Muroma akaingira thiini wa kanitha mwaka wa 538 AD niyo ni miaka makiria 500 na mithenya kwoguo uhoro wa Muroma aneka maundu make ni ekite ni mai noti ucio wekaga ona Jesu Stefano na andu aria mahunjirio ni atumwo ri athĩnjĩri-Ngai nio mamoragithirie kwoguo ri tugutigira hau tuigua atiri shaitani ni muohe na hindi yo mamoragithagia shaitani warutaga wira thiini wa meciria-ini mao o nginya ria ningi arokira araingira kanitha ucio wagitagwo wa Roma kuringana kuri andu etikia na kuri andu matari ekwatia etikia tondu Ngai ni etete andu aingi no ria athure ni anyinyi kwoguo ri ona erinjerirwo atiriri akiuga ati ni mathukitie magongona maku na makoraga nabii othe riu ni maracaria ngoro yakwa akirwo ni ndiigeire ndetigeire andu 7,000 yonanagia uihuru kwoguo kundu guothe ri Ngai ni aroka gwika atia Ngai ni aroka gutire handu ataguthie ati amauge ni wathingu muno ati wathingu ni gukora turakora tukimari tugathiririo riku kwoguo Ngai ni atigeirie thiini witu matigi ni kio utatuikite Sodom na Gomora kwoguo ri shaitani ni muohe na tumurore murore ukathini wa meciria maitu tukamwena ni kwandikitwo to Jesu ahotani ni kuwa ni kwandikitwo na gwitikia Ngai ati ahota kumuhotanira kwoguo agikuraga akiuhigaga akendagwo ni Ngai ona andu Ngai wa mweke na murathime tugithira mbere kurora fasi cio twarutwo na tutuike gutiga gutikiriria uhoro tuthikagiria uhoro wa Ngai tukaigua ucio ri niguo uhoro wa ma tugakiubuata tondu andu ni marehete urutani ungi ora twirirwo ni mwari wa ithe witu no riri Ngai arehire ruhiu na ruhiu ruu ri ni uhoro wa mundu gutigana na ithe na muiritu gutigana na nyina no riri tumenya atiri mathani ati tutiyetho uguo na nyuko ture matuko maingi no kiura kiria ngumwira ni kimwe atiri mundu wa kwenda nyina kana ithe gukira Mwathani ndagirwo korwo wathamaki wake o Ngai wa mwake na murathi. Wow, thank you muno Mr. Michael ni tondu wa ciugo njega na relevance njega wagituhe na thiini wa kirikanio na maandiko ma Ngai na turagithio tukirutaga maundu matiganite ngwicirio nawe muthikiriria ni uguthio ukimenyaga undu kwa undu ni uguthio githuraga mboco eno ni ya kuria kana ni ya kuhanda kana ni ya guteo Ngai witu aguteithie nigetha ukorwo na uhoti na umenyo wa kuthurania ni hawagirwo ni kurumirira na ni ha utakiagirwo ni gukirumirira Ngai witu amwike wega na murathime nginya hindi ria turicemania video-ini wengi tutiri na maundu maingi tukwaria muthenya wa umuthi nginya hindi wengi turicemania kirathimo kia Ngai kige hamwe nawe shalom shalom amen.